Ndio Kora ya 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 yo kona tahiga koru ya ro kire mo age du kura na ka na kyo roga mat oyaga thôi mà rồi một pure kan kile kio anyo rorere ruthure atio le nya ke koru tomado rorere dere ma agaja yake ige gehi nita neko bora eh
iga na nĩ wihoke o Ngai a post tabarĩra me Ucoke wae ukomwe nake. Oh, what are you saying? Atumia ni matakagwo muno social media and especially ungikorwo wihotete uragiga ndi nguku Otoringi kan itangikana ndire mowe koyo nogu itangikana gukorwo nie nyumite ukurino-ini. Era goera home ndio soki kireba meni kigoro kuma rute kireba yi ucio mwana maga ini araora meni kindu kia mbere ajirire ndina kiraiko no kugucia oithaka mani soki kireba meni. Actually, I'm not a good boy, I'm a bad boy. Now the challenge for this week egokorwo mundu eke advertisement ya mukawa uyu ukihuthira mobile device yako. Ultimate prize ne ngiri 100. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Twacokereria mwiroreri wa githima kia muoyo njitagwo Martin wa Janet kuria guothe ugikorwo gitwirorera kuma nja ya bururi guku gwitu Kenya county ciothe Ngai aro murathima na mwike maundu mega na makirathimo. Ni tondu ni ngoretwo ngitungana na mafans matiganite kuru na makaja tabarira ino uria iramarathima na njira nene no ndu cio tukagocera Ngai ni tondu wa gukorwo wi fan wa tabarira ino no gakorwo wi shabiki witu woma thiini wa Kameme TV muthigi wa rwe tabarira githima kia muoyo ni yakuhe mwihoko gucokia haria we uraigua wi thi muno gucokia haria Ngai-ini muno gukwira iguru ni kuri Ngai uria wikaga maundu manene
matangihotekeka nĩ mũndũ to no tuone maũndũ manene tugerie kũmena Ngai ũyũ no tuone ruo runene twambie kũmena Ngai ũyũ no tuikare hihi wikare wi harĩa thĩna-inĩ mũno na woneka gũtarĩ Ngai turakũmĩrĩria tukwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ manene we mwene ngwĩra ona gũkorwo wĩ muoyo wĩna mĩhumu mĩega wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tamaka nĩ Ngai na ũgima ũcio mwega wĩnaguo. Apostle Tricia, yes, nĩ kũrĩ mũndũ wakwamire handũ aikarire tu ona aroria atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ mũroiga o ta ũrĩa ngugĩte harĩa tũgĩthiĩ bureki agĩkuama ona aroria rĩu niĩ Martin wa Janet ndirarigwo mũrarĩrĩria kĩ tondũ ona gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩnene mũno na ndirĩ ona ũndũ gunĩkĩte harĩ gĩthomo kĩu o ũguo ũroiga akoiga niĩ thiĩte kwaganga ngathi kwa mũrogi wothe ngekwatia nĩgetha maũndũ makwa ma succeed no rĩu thaa ici ona ndĩrona mũkanda wĩ harĩa ndĩreciria kuoya nigetha ndĩite njehere thĩ ĩno maũndũ ningĩ matirĩ maragĩtuĩka serious ũguo haha maũndũ marĩa tuonaga nĩ manene I know na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũtũnganaga na message nyingĩ cia andũ aya mũno ũkona mũndũ harĩa akinyĩte nĩkĩo tũramũmĩrĩria tũkamwĩra hau arĩ hau akwamire Ngai no amũrute na nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Yes, thank you mũno Martin na tũgĩthiĩ na mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai abataraga kuma kũrĩ ithuĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmire Ngai uge hoyagai nĩ mũkũheo ringari Ngai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo Maathai nĩ mũkuona kĩrĩa gĩatũmire Ngai ekĩre principle icio nĩ tondũ nĩendaga onawe thĩinĩ waku gũkorwo na kĩndũ kĩratũma Ngai ende gũkĩra nĩgetha Ngai oke agũteithie nĩ ũgwĩtana nĩgetha ũheo nĩ ũkũhoya nĩgetha mũrango hingũrwo nĩ ũkũgũthagũtha rĩu nĩ kũrĩ principles iria itũmaga tũrathimwo na icio nĩ level ithatũ iria Ngai ahũthĩraga agĩũka kũrathima mũndũ nĩ kũrĩ level ya mbere hoyai nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũkũheo wahoya rĩ no kore nĩ wahoya na warĩkia na gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka rĩ nĩ kũrĩ level ya kerĩ ĩtagwo kũgũthagũtha level ya kerĩ rĩ nĩ ya kũgũthagũtha mũrango na nĩ ũkũhingũrĩrwo sorry ĩyo nĩ ya gatatũ ya kerĩ nĩ Maathai nĩ mũkuona koguo no mũhaka ũkĩre ume comfort zone-inĩ yaku ũthiĩ ũkamathe ĩyo nĩ level ya kerĩ ti ũkome ume comfort zone-inĩ ĩyo nĩ level ya kerĩ na nĩ kũrĩ level ya gatatũ rĩu ya kũgũthagũtha ũkagũthagũtha kinya mũrango wĩke atĩa ũhingũrĩrwo na mũndũ ndatigaga kũgũthagũtha kinya rĩrĩa kũrĩhingũrĩrwo kinya rĩrĩa mũrango ũrĩhingũrwo ũguo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai abataraga kuma kũrĩ ithuĩ nĩgetha nake eke nĩ atũbataraga ona ithuĩ tũrũgame na nĩkĩo enda kwaranĩria na Iburahĩmu rĩ amwĩraga nĩ tũcemani kĩrĩma-inĩ ti macemani harĩa nyũmba gwake ti toro harĩa toro anga metha-inĩ gwaku nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga gĩtĩ-inĩ atĩ ngome ndahota kũrota kana ndahota kuona kĩoneki Ngai ũyũ nake nĩ aikarire mũno ũgakora mũndũ thaa 7 no rũtaraita na nĩ rwa marotero na nĩ ngimarĩire rwa marotero yes rĩu rĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai abataraga na ũndũ ũmwe rĩ Ngai nĩ abataraga twĩrute ithuĩ twĩrutĩre you give yourself we mwenyewe wĩheane ũcio nĩ ũndũ wa mbere na nĩ kũrĩ andũ meheanaga kinya ũgakora mũndũ nĩ mwandĩke no ndekwĩheana biũ atũra kugaga aya no gũtũhũthĩra matũhũthĩraga ũru no gũtũnogithia gũtũhũthĩra ũru ũgakora mũndũ ũcio ona Ngai akĩenda kũmũrathima ona akĩenda kũmũhe promotion ndangĩmũhe tondũ ndeheanĩte mũndũ ũcio ti mwĩhokeku ti mwĩhokeku ũcio ndeheanĩte ũngĩona nĩendete Ngai no nenda Ngai ona kanitha ndathiaga na nĩkĩo gũkora nĩ ũgũkora andũ aingĩ makiuga niĩ ndatigire gũthi kanitha no nĩ nyendete Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩenda Ngai ũcoke hema ya gĩtũngano ĩrĩa Ngai augire ĩthiagwo ũmĩmene ũngĩmĩmena rĩ ndũkauge nĩ wendete Ngai ndwendete Ngai tondũ Ngai kĩrĩa gĩatũmĩte kinya athondeke handũ hau hetagwo Shilo handũ hau hathiagwo andũ maikara o mwaka andũ nĩ mathiaga na mathiaga nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kũhoya magĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai mabataro mao macoke mere Ngai twĩna ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maya wĩkĩte macoke mere Ngai atĩrĩrĩ ona nĩ twakũrehera gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmaga Ngai amũre kũndũ ta kũu nĩgetha andũ aya magathiaga rĩu nĩ kũrĩ handũ Ngai agũbataraga
onawe hoe urugame wire Ngai uria ukwenda tathikiriria na hena maundu Ngai abataraga utige nigetha hote guthie ikinya riu ringi level iyo ingi the difference between level iriori neyo ngiurathi ni uria wika ni uria wikaga o muthenya ungithoma Aroma 12 ungithoma Aroma 12 kamuhari kemwe yugaga atiriri kaigire Aroma 12 kamuhari kaigire ati tigaga igwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na makinyaniru ni maigua kiugo kiu ati tigaga igwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu inyuene nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na makinyaniru ati twitikire ithui Ngai atugarure meciria maitu nigetha tuhote kumenya wendi wake na maundu maria endaga Ngai he maundu maria endaga Ngai he maundu maria endaga na he njira ingi Ngai athuire he maundu Ngai athuire na ni kuri maundu mangi Ngai endete aria matari kuo ri Friday ni ndaririe horo wa maundu 7 maria Ngai athui maria Ngai athuire na riu nake Ngai akuga ati ni njuire mutiui no akamathaitha akamera atiriri tigaga igwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure gwiciria kwanyu oguo mundu no eheane kwi Ngai ere Ngai garura mwiciririe wakwa garura mwikire wakwa wa maundu ndeithia gukumenya makiria nigetha njikarage menyete wendi waku tondu mundu angimenya wendi wa Ngai ri angikara ta wendi wa Ngai no andu aingi ni undu wa kurigwo ni wendi wa Ngai ri nikio mundu araikara uri ekwenda mundu agokira rucini akoiga my life my choice na koro wamenya ati your life not your choice it is not your choice tuturaga ni Ngai na twagirirwo tuokira tugeka kuringana uria Ngai angienda no ndungiukira rucini wihure guthuri uge ati muturiro ni wakwa na nguikara uria ngwenda ni njiguaga kinya andu angi makiuga my dress my choice tutire na bara na your dress your choice no ni wega wiyuria atiriri Ngai we angindora ri no oige your dress your choice today was perfect no uge yuma njega uria watinda ugikari Ngai angirora no uge atiriri no muthi matini ni ugwikaga wega no muthi ni ungenetie tondu muturire ni ugiikarite uguo wikarite ti kwega ni guthuku no riri kwi mundu urenda kwirutira ati rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu nigetha muhotae kumenya wendi wake niguo muhotae gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na makinyaniru maria mamukenagia na makinyaniru kuga kuri na andu makona meciria maria matagirire eni agigakinya kumwira rekei ni akwamite biu ni mundu wakwamire ona nderiga ona ndaramenya ni naku nikio Ngai aramwira atiriri kotangihe chance nie ngubundithie uria nie nyendaga uria nie nyendaga Ngai ona muthi yo niyo koro ya Ngai arauga atiriri kamutangiuka kuri nie na ningumubundithia ningutuma meciria manyu macenjie maikare uria nie ingienda ndimubundithie uria nie ingienda nigetha mwikage maundu maria mega na makinyaniru kana maria makenagia Ngai na maria makinyaniru riu Ngai ni urauga hey chance nie ndimurute garure gwiciria kwanyu tondu gwiciria kuria ureciria ri gwiciria kwa mundu matini ri kwa affectagwo number 1 ni kambere uthiaga kambere uthiaga na niyo wiragwo ni andu aria ugomanaga nao aria ugomanaga nao aria wikia guoko uguo haria urumaga ngima aria murumanagiria nao iyo niyo kambe yaku aria uthikagiriria muno muthenya mataro mao acio niyo ma affectaga gwiciria gwaku kuria uceraga muno acio ni andu aria mashapaga kinya gwiciria gwaku riu nikio Ngai arauga atiriri ati rekei Ngai agarure gwiciria gwaku mundu uthiaga kanitha mundu hoyaga already ni ugukora ona akiaria mwiciririe wake ni mugaruruku ni mugaruruku he uria eciragia he uria onaga maundu
tondu ni arekete Ngai aingire thĩinĩ agarure meciria make aikare uria Ngai angienda kwina amwe mararigwa apostle ratetana ni kuo tuonete ona makanitha matari mega aca waingira kuu kwa Ngai niguo ukuhota gukurana maria mega na maria moru na ni kuri maundu meri mundu wothe agirwo kurora ni wagirwo kurora doctrine na revelation na muhunjia wothe ahunjagia doctrine na doctrine ni imwe doctrine ni kirikaniro nikio kiugo kia Ngai riu nayo revelation ni uria riu andu matauraga kiugo kana wewe urataura oguo giataurwo kuu riri ni uria Ngai angienda kana ni kuringana na doctrine. Is it according to the word of God and according to the Bible? Urataukwo atia wataukwo atia motari ni maingi weri motari mau ri ni urataukwo ni urataukwo ni urekete Ngai akuheherere tondu no ukorwo kiaria na mundu matini na uguo mundu ucio arakwariria na ni uraigua na matu no ukaigua thiini waku he undu Ngai aragutaurira mundu ni uramuona makiria mori araria mundu akiaria uguo ni urona uria araria no thiini waku ni urahota gutaukwo mukire uria mundu ucio okite akiugo uri arauga atia taru ungitumwo ri ni Kameme TV ri magutume uke gwitu ri woka gwitu ri ni tukumenya riria matini araria na riria Kameme iraria tondu thauti ni igire kwina thauti ya matini na kuri ya kambuni riu ri ubati kwaria nayo ona riria tukwaria nawe ngikwira ni ugoka ari he ciuria nguragia ngaigua we ni wanjokeria iria cie matini no na ingi ngaigua uguo wacokia ti matini wacokia iyo ni kambuni na rutha riu ndirenda no rumire gwi kambuni no guo o mundu ikaraga mwiciririe waku ri na mutaukire waku wa maundu ri ni ucipagwo ni kuria utindaga na aria utindaga nao na aria uthikagira no uria waragia he mundu ungiuria kiuria woigua uria kwariria gucokeria woigua na kaiti we ucio uria ndimui ndaragia uguo niki giatuma aria uguo niki kiratuma thiku ici ni athukite muno na ithuĩ turarera mwana waku angicenjia icera ni umenyaga no menyaga no uria ekwaria no uria rebehave no uria gekwibehave no uria gekwaria hindi imwe kana gakwa ri ni ndakambire kuneneha kahiri ngikahe rutha gathiage na kuunja na mwithikiri na gakiambia kumaga na gagathie no muthenya umwe gokire mbere ya ageni ngigua kiugo kiria karuma nai kareketie kiugo gia thi na iguru na ni mbere ya mugeni ukumuria ciugo icio riu ithuĩ ni twaconokire na ngimenya guku ndiramuheire rutha ri he handu athiete nikuo kurehete thina na ndakinyira ngikora tumirata twake turarekia ciugo nditu muno niho arutite ciugo icio na niho arutite ciugo icio uguo gakora gwiciria gwaku ni kurandita maini ni othikagiriria muno ni othikagiriria muno itindo irio tindaga muno icio ni icepaga uri aria no uri urirugama ona gukire go nginya video icio tiroragire nginya kuria mwena wa nenda-ini kana ni mataga muno niki urarora tariu ungituika wewe wa kiria ri itagwo afro cinema ukona no kibaibu kiria kiarutaga kiria giatumaga andu mabuthe ndakiona warika githenema ta kiu yetagwo story and bible angiko wiroragira thenema cia githemba kiu ri ni ugukora muturire waku ni ugukorwo wina ruo muno ndiraga andu kanitha-ini atiriri ungikora mwana waku endete okwirorera thenema cia hora iria cia guoya pio ati mwitoro nake nicio arerorera na ndarora na ndaramaka ni wagirirwo we kumaka tondu muthenya ungi ni akamwika uguo onaga kuu ni wagirirwo kumaka tondu riu ucio gwika uru we ndangeigua thina na maundu ma kumakania we matimu affectaga riu wewe muciari niwe wagirwo kumenya maundu maya uyu arona he handu maingiraga thiini wa spirit ya mundu we danger-ini we danger-ini uraria umuthi yes we ni haku hagwiciria maundu maria wiciragia maria wikaga maria wonaga muikaraga thi nao muciraga atia
niki kiratuma maundu maku maikare handu hamwe uguo niki tokorwo he mundu wathire kwira mahoyo na ti mega ni ndahoire ni ona kanitha ici ndithiaga riu we ugitigana na kanitha uikaraga o hau nyumba we ni ndire handu thiaga tabarira ni githima kia muoyo twina Apostle Njenga tucokereri tuthi kuria matuka-ini oro ringi tukorwo tukirikiriria loud ye wengi thiini wa tabarira ya githima kia muoyo tago Martin wa Janet. Amen. Amen. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. Moves with Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matuka-ini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cash bonds. It's that zawadika pap na Stahili. Thank you guku akiri wa Kameme TV muthigi wa ruri ni ngitagwo Martin wa Janet twi haha tukiariria uhoro wa gukorwo thina witu niki twikaga atia twikaraga atia niki kiratuma maundu maitu maikare uguo mateguthie na mbere niki kuikara handu hamwe niki ndageria maundu maya mandituhira uu niki murigo uyu niki mathina maingi hoguo nginya gwakwa niki ndatuika nie murigo uyu no wandituhira nginya wa guthomithia ciana niki maundu maya mandituhira niki ndaikara handu hahana roundabout thina uyu uri niki kihumo kiaguo na Apostle Tricia ni arageria gutariria na ndira hope ni urateithika mundu witu ni tondu ni nyendaga thini wa tabarira ino hakagia na mundu uri kana atatu meguteithika na makagarurika miture-ini yao ni tondu ni ukoretwo oguo urari horo Apostle yes uhoro wa company na ndundu cia andu ni ithukitie andu meciria muno niguo ugakora mundu ni arathi na arata mundu rendete Ngai muno mogakora mundu ucio ni athuka niguo mundu urathiaga haria mahoya akahoya Ngai akamuigua na maundu make makagira mundu ucio agacemania na ndundu ikamutene kamute yes ucio ni undu ni ndirekira muhuri uhoro ucio naguo wa kwirorera nginya ma video ugakora mundu thimu-ini yake ndari undu ngiekaga he thimu iria he maundu maria roragira TikTok he maria roragira thiini wa Instagram nendago maria moru maundu maria ona kihunjio ndangithikirikia muhunjio mwega ona thaa ici ri ngiraga andu no ngithie riu haria ukiona andu ni anini muno ona atura nginya nenda-ini cia ukinyaniria no ngigithie wike kiundu fani uguo igue uguo ngona makinya 10,000 hau me live merorere merorere makirorera kiundu kiu hakuhi andu mehagia
makĩonagie nĩgetha makĩonage andũ. Ona angĩ makagio nĩ andũ kare atĩa ũhoro wa Ngai nĩ atĩa ũhoro ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩwĩkĩrĩra mũno. Ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo mũno. Ũhoro ũbatiĩ kũũmenya mũno. Tondũ Ngai ũma nĩwe ũraganaga na nĩwe ũtũmaga mũndũ atũre muoyo. Ngai ũyũ nĩwe ũtũmaga umagare na ũgacoka. Ngai ũyũ twaragĩrĩria nĩwe ũĩ nginya mũthenya waku wa gũkaima thĩ ĩno. Nĩguo. Na gwakinya nĩwe tũkĩarĩrĩria nĩ ũkoraga mũndũ akiuga acio marĩkia kũhunjia rĩ mwĩkĩre ngamũnjĩkĩrĩre kĩ marĩkia kwaria icio mararia rĩ ngamũnjĩkĩrĩre kĩ nĩ sawa no mũico ũhoro ũyũ noguo ũkarigĩrĩria. Ũyũ noguo ũkarigĩrĩria tondũ ona mũndũ egĩtanda-inĩ aririkanaga ndoĩ kũrĩa arathiĩ egĩtanda-inĩ. Koguo ndagĩka ya mũico no ũgetha mũhunjia. Hau anga nĩ hega. Wanyita. Harĩa gĩtanda-inĩ. Na wakorwo ũtarĩ kanitha ũthiaga andũ anyu no magetha wa kũrĩha. Ũrĩa ũgakĩrĩkia kĩ? Wĩra. Tondũ ona kũinio atĩa. Ona gũke mambunge. Ona president yoke. No mũhaka ũgethwo mũndũ. He mũndũ ũrĩkagĩrĩria. Na mũndũ ũrĩkagĩrĩria. Either nĩ ũrĩa warũgamire nake wĩ gũkũ kana nĩ wakũrĩhwo gethwo. My goodness. Rĩu Martin tũgĩthiĩ na mbere rĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Atĩ mahoya rĩ matũmaga andũ matige kwĩhia. Mahoya matũmaga kĩ? Prayers will keep you from sinning. Mũndũ atige kwĩhia. Nĩ ũndũ wa kũhoya. Na waga kwĩhia nakuo rĩ gũtũmaga mũndũ atige mahoya. Ũngĩkaigua andũ nĩ mamenire kanitha rĩ ũmenye nĩ kwenda mendete kwĩhia. Ona ũhoro ũyũ ũraigua mũno andũ matirenda ũhoro wa Ngai rĩ na matirenda kanitha rĩ ũrehetwo kana ũciarĩtwo nĩ gũkorwo kwĩna andũ aingĩ mũno mehĩtie na marenda gũikara maica-inĩ ma mehia na matikwenda kũrutwo kĩ? Mehia-inĩ. Matirenda kũrutwo mehia-inĩ mau. Nĩkĩo kĩratũma ũigue mũndũ nĩ ekwenda. Nĩkĩo kuga rũgai ĩyo program ĩkĩrai kũna. Nĩ tondũ kĩrĩa kĩiyũire thĩinĩ wao nĩ mehia. Na kĩo ndauga Mwathani arauga atĩrĩrĩ ĩtĩkĩrai Ngai agarũre gwĩciria kwanyu nĩgetha mũmenyage maũndũ marĩa we endete na maũndũ marĩa me baida maũndũ ma bata. Rĩu ũngĩgakora mũndũ adifendire mũno na ndekwenda kanitha ndekwenda kĩ nĩ tondũ hena kĩndũ kĩngĩ areka atĩa aradifendi. Kwĩ andũ marĩa kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Moab. Andũ mendete mehia. Andũ mendete gũikara o ũguo. Ta rĩu ona ũngĩthoma Jeremiah 48 verse 11 na nĩ ngũmĩthoma. Although ndikũmĩhumbũrĩtie no nĩ ngũmĩthoma tondũ Mwathani nĩ ndaigua nĩ ekĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa ndĩmĩhutie nĩgetha njarĩrie andũ aya mendete mena maũndũ mendete gũbuata. Jeremiah 48. Jeremiah 48 nĩ wamĩruta? Nĩ ndĩrageria kwethana nayo wethana wamĩnyita ũnjĩre na nĩ ndamĩnyita. Haha. Wĩnayo thoma. Nĩ tũkũmĩthoma oro rĩu 48 kamũhari ga 11. Irauga atĩrĩrĩ 11. Andũ ao Moabi rĩ matũire na thayũ na gũtirĩ hingo marĩ mathamio. A Moabi mahana ta ndibei ĩkerete kĩnyita kĩayo kĩrĩa gĩtarĩ kĩaumbuthũrwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩoimbithwo ĩkĩonoranio. Tondũ ũcio ndĩrĩ hingo ĩrĩ yate mũcamo ona kana ĩkaga mũnungo mwega. Nĩ wanyita 48 mũhari wa cigana 11. Nĩ hega hau atĩ mũnungo ũcio ndũrĩ weka atĩa ndũrĩ wathi ta thoma yaku. Moabi atũire agaceire gwata o hĩndĩ ĩrĩa arĩ wa mũmwe. Atũire tarĩ ta ndibei ĩrĩa ĩkerete nginya ĩgakinya kĩrĩo kĩrĩa gĩtambũrĩtwo kĩonoirio ningĩ ndarĩ arĩ ndũrwo atũirwo ndoho-inĩ tondũ ũcio mũcamo wake ũtũire o ta ũrĩ ũtarĩ
reke ndarĩrie kiugo kĩu. Tatarĩria hau. Kiugo kĩu Martin kĩrenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa maikaraga me comfort zone. Andũ acio matiũĩ thĩna, andũ acio matirĩ mathĩnĩka, andũ acio matirĩ mona ruo, andũ acio maikaraga o mahoreire. Na nĩ andũ aya a Moabi matũire me comfort-inĩ, matiũĩ thĩna. Martin gũtirĩ mũndũ wĩ ũgwati ona kwĩnyitithania nake ta mũndũ toĩ thĩna. Thĩna. Thĩinĩ wa thĩ ĩno mũndũ toĩ thĩna ũcio nĩ ũgwati kwĩnyitithania nake. Tondũ mũndũ ũcio ndoĩ mũtũrĩre. Aca. Mũndũ toĩ ta rĩu ũngĩikara na andũ matoĩ nĩ kũrĩ kwarĩo gathirikari rĩ. Mũtu wa thirikari. Karĩa getagwo gathirikari karĩ ka yerũ. No nĩ njũĩ ona andũ gĩgakorete. No rĩu andũ a generation itũ rĩ nĩ twakorire kamũtu kaheanagwo nĩ thirikari. Getagwo gathirikari tondũ karĩ kamũtu ka yerũ na karĩ ka ngima. No gakorwo ge ka yerũ. Rĩu kau karĩagwo nĩ andũ arĩa nĩ ũndũ wa thĩna. Mũtu wa yerũ nĩ mbembe ciarĩ cia yerũ. Mbembe ciarĩ cia yerũ ĩgathĩo. No rĩu yokaga ĩthĩe. Rĩu twaheagwo ge kamũtu. Rĩu ngima ĩgagĩkimwo ya kamũtu kau. Rĩu Martin generation itũ ũngĩcemania na mũndũ akwĩrage atĩ gwitũ tũtirĩ twathĩnĩka, ithuĩ na ndubia rĩ tũtirĩ twanyua. Ũcio nĩ mũndũ ũgwati tondũ mũndũ ũcio aikaraga comfort zone-inĩ, ndoĩ gwĩthumbũra, ndoĩ gwĩthĩnia, ndoĩ ndubia. Ona ndoĩ gũkĩrĩria gĩtĩ. Nĩ athiĩ harĩa maũndũ marĩerwo rĩ nĩ moyaga agaikara namo. Ũguo gakora mũndũ ũcio gũkwama gwake handũ hamwe rĩ no atũre akwamĩte, no atũre handũ hamwe ihinda iraihu mũno. Atũraga handũ hamwe aikarĩte tondũ nĩ akĩnyua cukari ndũkaga. Nĩo matwaragwo na ngari. Ona matirĩ mathiĩ thukuru magũrũ matheri. Na nĩwe kwĩ andũ ona matoĩ gũthiĩ thukuru na ngari. No rĩu gũkũ amwe moĩ kũgĩrwo harĩa gate-inĩ. Ta rĩu generation ĩno rĩ andũ aingĩ nĩ akũgĩrwo. No generation ĩrĩa ithuĩ tumĩte rĩ ona kĩratũ kĩo gika rĩ kĩarĩ miracle, kĩarĩ kĩama gwĩkĩra. Ũguo rĩu gũtirĩ mũndũ rĩu ithuĩ gũkwama nonga mũndũ ũkwenda. Na kiugo gĩkĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũkwenda gũkwama nowe ũngĩka atĩa? Ũngĩkwama mũndũ ũgũikara thĩ agatũra handũ hamwe akaga kũhoya, akaga kũmatha Ngai, akaga gũthiĩ gwetha kĩrĩra kĩa Ngai, ũcio nowe ũngĩkwama. No mũndũ ũremenya nĩoĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo gwetha Ngai, nĩ njagĩrĩirwo kũrũgama kĩgongona-inĩ, nĩ njagĩrĩirwo kwaranĩria na Ngai, nĩ njagĩrĩirwo kũmenyithia Ngai mathĩna makwa. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ makwame mũno nĩkĩ? Number 1 nĩ kũrega kũhoya. Ĩyo nĩ number 1. Number 2 nĩ kũrega Ngai, tondũ ndũngĩrega Ngai no ũrege ngoma. Warega Ngai wĩtĩkĩre ngoma. No nginya ngoma ĩkorwo thĩinĩ waku. Na warega ngoma wĩtĩkĩre Ngai. No gũtirĩ handũ gatagatĩ-inĩ. Gũtirĩ gatagatĩ-inĩ. Tiga kuga atĩ niĩ nĩ thũire kanitha. Wathũra kanitha wamena kinya Ngai ũrĩa wambĩrĩirie kanitha. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie hekarũ ũcio nĩwe wamena. Ona ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ithuĩ tũrĩ hekarũ ya Ngai kana ya Roho Mũtheru. No Ngai ũcio akiuga akĩra Ibrahimu, arĩkani na Ibrahimu agĩũka hĩndĩ ya Musa, akĩra Musa rĩu nĩ ngwenda wake hema ya gĩtũngano. Ngai akĩambĩrĩria kanitha na Jesũ we mwenyewe akĩaria na arutwo ake akĩra Petro atĩ kanitha wakwa nĩ ngwaka igũrũ rĩaku. Na kanitha ũrĩa ngwaka aragia ũhoro wa atũmwo tondũ the first apostle arĩ Peter. He was the first apostle. Akiuga kanitha ũrĩa ngwaka igũrũ rĩa atũmwo ihingo ciakwa ngoma itigeka atĩa? Itikaũtoria. Ũguo kanitha wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio na ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Na mũndũ kũrũgama kĩgongona-inĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai akanyarara kana agatharaũ kĩrĩro kĩa mũndũ wake. Ngai ndagatharaũ maithori ma mũtumia ũrarĩra akĩenda mwana. Ngai ndagatharaũ mũtumia ũcio. Ngai ndagatharaũ mũtumia ũrarĩra nĩ tondũ wa mũciĩ wake gũthũka. Ngai ndagatharaũ maithori ma mũthuri ũrarĩra akĩenda indo ciũke moko-inĩ make ahe family yake. Ngai ndagatharaũ mũthuri ũrarĩra akĩenda Ngai amũhe mbeca cia gwakĩra family yake nyũmba. Ngai ndagatharaũ maithori ma mũthuri umagarĩte akĩenda hwaĩ-inĩ kũinũka na mũtu wa ciana. Ngai ndagatharaũ mahoya mau. Ngai ndagatharaũ mũthuri ũinamaga ũguo akera Ngai
we niwe ndehokera riumagariro riakwa na ihundukiro riakwa Ngai uyu ari na Ibrahimu na Isaka na Jakubu ndari hindi ari aracenjia Martin mundu wothe urugamaga kigongona-ini akera Ngai ndirikana Ngai ndari hindi agatharau mahoya make Ngai ndagatharau muiritu urugamite na kihoto akira Ngai miaka yakwa riu ni mikinyuhe muthuri Ngai ndangitharau Ngai ndagatharau mwana ki urugamitio thingu agakinya hindi ya kuikania akera Ngai he wira nyone mbia ngaracia Ngai ndagatharau mahoya mau ndakanyarara Ngai ndanginyarara mahoya mau Ngai ndakaira Ngai no muhaka akamahingiria kiria giothe marugamite makahoya mwanake akihoya Ngai amuhe wira Ngai ndakaga kumuririkana Ngai ndakaga gwika wega muthikiriria wakwa urathikiriria Ngai ndagatharau ihoya ria mundu wothe muthingu kiugo kia Ngai kiugaga ihoya ria mundu muthingu nirihotanaga muno gukwama gwaku kumanite na kwaga gwaku kwa kuhoya kwaga gwaku gwetha Ngai kwaga gwa kwineana wi ngoro yaku yothe ni kuri andu makwamite ti Ngai umakwamithitie nio mekwamithitie ni maregete kuhoya ni maregete gwetha Ngai ni maregete kigongona ni maregete kurumbuia maundu maria Ngai endete na maundu maria Ngai atuhete nigetha tufuate na ngirikia njire andu atiriri ririkanaga maathani 10 maria Ngai atuheire urikanage maathani 10 maria Ngai ekire atia maria Ngai atuheire twahuthirire mwaka mugima Martin tukiugaga tegithimo tukiugithio nigetha tugabatithio tuigirirwo moko no riu andu ni magimarire matiririkanaga marauga ati Ngai ni amarekeire mehia kinya maria ageka rucio mundu anene harikanagirwo ni maathani maria eni na niguo twamaugaga wega ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo umuthi ni ugukora mundu arandika kiundu na ni gia kigenyo kia maheni akaigirira ungi akero ndukanaiye ucio niwe muici muno ungi akaga ndukanatharanie niwe githaria kinene muno ndukanacumikire niwe uturaga acumikagira maundu ta mau yes thank you apostle twacokia ngatho riu ni undu wa ciugo cio njega cia gutumiriria na kumiriria andu aitu na kumera hau uri na hau ikaire menya muthenya umwe wa mithenya no ukire ni tondu Ngai ena hinya wa gukiria apostle gwenda turikirie tabariro hau na tukurikina kumaririkania uhoro wa Sunday umahe namba yaku ya thimu tucoke tuhoe nginya hindi ngi mwathani twe gutuhe ihinda riri asante sana Martin muthikiriria wakwa ni gwenda kuya ithenya riri ngukaribishe kiungano kinene gia Shiro Conference kumia mweri 5 niyo kiumia giki turorete kinya mweri 12 kumia mweri 5 kinya mweri 12 ngukaribisha conference nene muno etagwo Shiro Conference haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Church haria Kasarani hadio ni haria seasons wakinya season ni ukuona office cia county government hau Kasarani na hau niho kanitha ri hena kibao kinene kirakuonereria haria kanitha ri na ungienda uhoro makiria no uhure namba cia thimu ici ngukuhe 0722 33 71 40 0722 33 71 40 na begi ni 011 50 30 380 na bewe gene 011 50 30 380 jitekeria riu tuhoe nawe nigetha Ngai witu agwike wega na akurathime na ningakena muno ndakuona muthenya wa kiumia twina Kigoco TV live reke tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarekereria kiugo giaku toria gugikirite thiini wakwa reke kiugo giki mwathani kirehe honio miturire-ini ya andu aku mwathani akorwo kwi andu manjigua na nimegukwamite itikire baba kiugo giki kimakure na kimaruti okombo-ini na cioho-ini thiini wa ritwa ria Jesu mwathani kuri angi manyititwo ni maundu maria mamarigiceirie na ni hindi maremenya ati ngoro ciao ni ciagarurirwo na mwiciririe wao ni wacenjirie baba ndakuhoya muthenya wa umuthi witikire ngoro ciao igaruruke meciria mao magaruruke andu aya magucuthiririe na makwihoke na magweterere
toria wambiriirie wira mwega thiini wao mwathani we mwihokeku kuhutanira na kurugamia thiini wa ritwa ria Jesu rathima program ino rathima Matini wa Janet rathima Kameme TV na uthie na mbere na kumarehera utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen o nginya hindi wengi tabara ya githima kia moto gukinya hau Apostle Cia Njenga thank you producer wetwo Karanja na timu yaku yothe God bless you ara mwatu matafari ino igashire shalom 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 amen Kameme TV muthegi wa ruriri. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Apostle Teresia Wairimu Njenga anyitanire na